Kugerera notithi ĩrĩa ĩcabithĩtio ngathĩti-inĩ ya thirikari nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Cleopa Mailu, mbakĩ ya shisha nĩ ĩmwe ya maũndũ marĩa marehaga mĩrimũ ĩtiganĩte kũrĩ mũhũthĩri. Kũringana na ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ, ikereka rĩmwe rĩa kũhũthĩra shisha nĩ ũndũ ũmwe na kũgucia thigara 100, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũhũthĩri. Kulingana na ule utafiti tumefanya kama wataalamu, tumeona kuwa uvutaji wa shisha una madhara zaidi ya ule uvutaji wa sigara. Shisha inaleta madhara zaidi kwa bongo la mwanadamu na inaleta loss of memory, because ile wakati ukivuta shisha kuna wakati unasikia kama lightheadedness. Ile lightheadedness ni kwa sababu ya yale makaa ambayo inachoma ile shisha, inatoa carbon monoxide. Carbon monoxide ikiingia katika ubongo, inakuwa brain cells hazipati oxygen kwa sababu ile carbon monoxide inashikana na zile cells za damu, red blood cells, na inakuwa kupeleka kwa oxygen kwa ubongo inakuwa ni very low. Ĩmwe ya mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kũhũthĩra mbakĩ ya shisha nĩ kansa ya nda, kansa ya mahũri, kansa ya mũmero, ũndũ ũmwe na mĩrimũ ĩngĩ ya kũhuhia. Na kulingana na utafiti imeonekana ina chemicals karibu zaidi ya 200 ndani yake, including zile metals ambazo hazipaswi kwenda kwenye lungs zako. So tukiwaeleza watoto wetu madhara haya na wasiweze kuattempt kuvuta, tutakuwa tumeweza kuwasaidia sana. Kumana na uguo, thirikari nĩ ĩgirĩtie ũhũthĩri wa mbakĩ ĩyo ya shisha bũrũri-inĩ, wendia wa mbakĩ ĩyo o hamwe na kũingĩrio bũrũri-inĩ kwa shisha. Thirikari yugĩte mũndũ o wothe ekũnyitĩkana akĩgathĩrĩria kũhũthĩra kana kwendia mbakĩ ĩyo bũrũri-inĩ nĩ egũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Mabũrũri mangĩ marĩa magirĩtie ũhũthĩri wa shisha nĩ hamwe na Tanzania, Rwanda, Singapore na mangĩ matiganĩte. Kiumia gĩthiru, tabarĩra ya Mũrĩka ĩrĩa memerekagio nĩ ceceni ya Inooro TV nĩ yarongoreirie mogwati marĩa maumanaga na ũhũthĩri wa mbakĩ ĩyo ya shisha. Maina wa Wairigi, Inooro TV.